Ndakwithe murata na muthikiriria wa Garoma na mwathani egocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na tuone uria atuhinguragira mirango thiini wa miturire itu. Ndenda gukuririkania annual theme ni Ngai uhinguraga mirango tondu ni turitikia mwaka wa 2022 Ngai ni egutuhingurira mirango na njira nene. Ni tukona wega wake no tugi wake uthiite mbere itu tuone agituruirira na gatuhotanira na mirango tuhoyaga kana turingaringaga na tukarigwo kai Ngai ariganirwo ni ithui mwaka uyu ni egutuhingurira tondu ni Ngai mwihokeku. Ndamenya no njurie muhunjia ma no urore wone mwaka wa githurano niguo Ngai akuhingura mirango ini Ngai agitumaga andu mahande kinya kwi ng'aragu na makagetha indu arikano ria Isaac ekirwo. Ngai ni atumaga andu ake mathereme ona maundu makionekaga me maritu. Ndirakwira ati ndugateanirie umburi wa witikio waku tuthie na mbere gwitikia na tuthie na mbere kunyitanira na witikio ati mwaka uyu Ngai ni egutuhingurira mirango. Ndiracokeria ngatho aria othe mandumire prayer request. I can assure you ni turahoya na ni turamatha Ngai na twina witikio na uma ati Ngai uria uturaga muoyo ni egutuhingurira mirango ya mawira, mirango ya kihiko, mirango ya biashara, mirango ya ciana ya cukuru. Ngai ni mutugi na ni mwihokeku ni egutuhingurira mirango tondu ni Ngai uturaga muoyo. Nikio kiume giki turahoya ndira gukuririkania kiume giki ni turahoya kuma mandi na niguo tungikuririkania ungihota geria ku miss one meal no uge muthe ndikuria breakfast kana ndikuria lunch na kana ndikuria supper nigetha time uyo ngorwo ngihoya na mathe Ngai ni undu wa mirango ira ndiramwitikia ati ni ekuhingurira mwaka uyu wa 2022 tondu ni Ngai mutugi na ni mwihokeku. Umuthi ndirenda tuone Ngai ahinguraga mirango atia no age kumihingura yothe hamwe no ahinguraga o kahora tondu ni Ngai mwihokeku. Ndamenya ndaiga uguo no aririkana topic itu twakoragwo netagwo o kahora tondu Ngai atutwarithagia kana atwarithagia makinya ma ciana ciake ikinya kwa ikinya. Ndira gukuririkana ni turonire ati to nginya maundu maku makorwo memegega nigetha Ngai eke undu. Ngai ni arehaga life out of darkness na roho wa Ngai akoragwo hari haroneka hena chaos, hena disorder kana maundu matari mega akaria ta muthamaki na akarehe order thiini wa maundu ya miturire itu. Haria kuronekana kwina nduma ta gutari mirango ingihingura Ngai akaria na mirango ikagia. Uguo ndukagie na mathangania despite your situation today. Ona geria topic ino ndirenda tuwe disqualify uge ati acio ni aria egega aca. Ngai ni ambagiriria kinya kuri aria marona ta matari na ta matari na mwihoko. Mundu aturirwo gukua Ngai akahingura murango utuku muthamaki akaga toro Ngai akahingura murango na mundu ucio agatura muoyo. Never write yourself off and never call it over. Ndukanaige ni over Ngai ataigite ni over ini muthira turori atiriri ati maita maingi Ngai ambagiriria maundu ma ciana ciake hanini kana o kahora. Mandiko maratwira ati no kuria thimo 4 muraini wa 18 ndiramenya twana thoma mandiko maya maigaga mithire ya andu aria athingu ihana ta utheri wa gugikia uria uthiaga ugithererukaga nginya muthenya barigici kana ambagiriria o kahora. Ndiĩ kana wanokĩra 5 ũngĩũkĩra 5 ta niĩ rĩmwe nĩ njũkagĩra 5 no warora ũkona tarĩ ũtukũ ũkona no ũrore thaa wone ta wahĩngĩcania kana hihi ũigue ngũkũ igĩkũga ũmenye rĩu nĩ kũrorete gũkĩa no ũngĩrora na maitho ma kĩmwĩrĩ wahota gwĩciria nĩ ũtukũ ũcoke toro. Na especially korwo nĩ ũkoragwo na ngũkũ ĩkugaga mathaa odd no ũkĩre wĩcirĩtie nĩ 5 na hĩndĩ ĩyo wokĩra midnight kana 2 no reke ngwĩre the fact that kwĩna nduma 5 it does not gutiramini ati ti gũkĩa kũrakĩa. Wetangĩrĩra hanini 5:30 ũkona ruoro nĩ rwanjia gũtema wathiĩ 6 haria riũa rĩu nĩ kumĩra raumĩra 7 nĩ gũtuĩkĩre mũthenya ũgathiĩ ũguo kinya rĩrĩa ũtheri wĩ 100% thaa thita kana mũthenya barigici no kona maũndũ maku nĩ mega. Ũguo nĩguo gũthiaga twĩtĩkia Ngai atuhingũrĩre mũrango mĩaka ĩno mwaka ũyũ wa 2022. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai no age kũhingũra mĩrango yothe hua wone yothe nĩ ahingũka nĩ ndaingĩra no ahingũre o hanini na Ngai endaga ahingũra hau hanini ũingĩre. Sorry, ona waingira ni ukuona hangĩahingũra ũingĩre, ona waingĩra hau ni ukuona handũ hangĩahingũra
oigire Ngai ndahingũraga mĩrango yothe oro rĩmwe endaga rĩrĩa kwĩra atĩ nũmĩrĩra wone mũrango ũrĩa gũkũhingũrĩra tiga kũmũria Mwathani twakinya kũu ũgeka atĩa aca mũrũmĩrĩre wakinya kũu ũkona hingũra ũngĩ wakinya kũu ũkona hingũra angĩ ndũgeterere atĩ no woire ikinya Ngai ahingũra mĩrango yothe ndĩrenda gũkũ encourage my brother na my sister oya ikinya rĩa harĩa Ngai ahingũra hau hanini ahingũra ingĩra tiga gweterera atĩ no nginya yothe hingũre nĩgetha menye nĩ Ngai ũndongoretie aca rĩmwe ahingũraga hanini nĩgetha ona waingĩra akahingũra hangĩ waingĩra akahingũra hangĩ akarehe ka relationship maybe it's a business connection agakũrehere mũndũ tahana ũndũ mũikarangĩtie ũguo agakwĩra nĩ aigua ũndũ agakũintroduce kũrĩ mũndũ ũngĩ ũthiĩte ũguo ũkarealize haiya ndĩciragia ũyũ nĩ possible ũguo nĩ possible ũguo nĩ ndĩrenda gũkũ encourage my brother na my sister take a step make use ya small opening karĩa Ngai egũkũhingũrĩra mwaka ũyũ wa 2022 okorwo wĩna mĩrango mĩingĩ ũrenda Ngai akũhingũrĩre no yage kũhingũka yothe hamwe but that does not mean atĩ tũtigakorwo twĩ sensitive atĩ nĩ ekũhingũra no nginya tũthiĩ na mbere kũmũrongoria kana kũmũmatha igũrũ rĩgiĩ rĩrĩa tũrahoyekete ahingũre tondũ ahingũra ũyũ tokorwo ũcio ũngĩ ũkahingũra March kana ũhingũre July thiĩ na mbere kũmũmatha nĩ ekũhingũra Ngai but our emphasis today ndũkaigino kĩambĩrĩria kĩnini ndũkaigino harĩa hanini ahingũra tondũ hau hanini ahingũra niho harĩa hanene andũ meragwo atĩrĩ na niĩ ndakwĩra andũ ũguo tiga gwetera atĩ matawa mothe matuĩke green kuma Westland kinya General Motors nĩgetha ũthiĩ aca matigatuĩka green okorwo wĩ haha Westland niho mahingũkĩra thiĩ hau mahingũkĩra wakinya harĩa hangĩ group cena mahinga thiĩ ndĩramenya kũu gũtirĩ matawa wakinya harĩa hangĩ mahinga rũgama harĩa mathiĩ green thiĩ noguo nĩguo Ngai atwaraga ciana ciake harĩa matawa maku me green mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ ona makinya handũ rũgama tokorwo nĩ Ngai wakwĩra ũrũgame wambe kambĩ hau ena mũbango nawe agacoka akahingũra hangĩ thiĩ reke tũrũmĩrĩre itu rĩa Ngai rĩrĩa rĩgũkorwo gĩgũtũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe rĩgĩtũhingũrĩra mĩrango na rĩgĩtuonia maũndũ marĩa Ngai eharĩirie gwĩka no matter what happens ũrĩa ingĩkũ encourage make sure you make a move okorwo nĩ wĩra thiĩ na mbere kũmatha Ngai but also make application ũrĩa Ngai egũgũteithia okorwo nĩ biacara ambĩrĩria kaũndũ tondũ akiugĩte karathima wĩra wa moko maitũ okorwo nĩ relationship respond kũrĩa arĩa marakwarĩria na wĩtĩkie Ngai na reke ngwĩre the small openings iria Ngai egũkũhingũrĩra no ũcihũthie no icio nĩcio Ngai ekũhũthĩra nĩgetha agũtware kũrĩa ũrenda gũthiĩ let me give you an example Musa rĩ nĩgetha Ngai amũrathime rĩ Ngai amũhira small opening agĩkora irĩtu mahũragwo handũ gĩthima-inĩ magĩtaha maĩ na Musa akiuga I'm going to be responsible for this akĩmadefendi Ngai akĩhingũra mũrango agĩkora kwa Jethro agĩtuĩka faithful akĩambĩrĩria kũrora mbũri na ng'ondu rũru rũrĩa rwarĩ kũu Ngai akĩmũhe mũtumia ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na reke ngwĩre rũru rũu rwa mbũri korwo Musa nĩ amenyaga atĩ tũirĩ tutu ndĩratĩkĩra kĩaha gĩthima-inĩ tũkũhũragwo nĩ Amaleki nĩtuo action ĩno nĩyo ĩkandwara kuona kĩhinga gĩgĩakana reke ngwĩre angĩathire na mbere gũtake care mũno makĩria although that is what he did ndĩrenda kuga atĩa take care small openings iria Ngai arakũhe itokorwo nĩ tũirĩtu tũracogothwo take care of them nĩ ũgũkora kwa Jethro tokorwo nĩ kaũndũ kanini karahappen ndũkamake Ngai akũhingũrĩre mĩrango take care of the small relationships iria Ngai arakũhe nĩcio igũgũtwara kũrĩa ũtarĩ wa imagine tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai amũrathime na mwĩke wega reke tũhoe nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watwĩra to take care of the small openings iria ũgũkorwo ũkĩrehe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩtwetĩkia atĩ mwaka wa 2022 nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango na no wage kũmĩhingũra yothe hamwe no hoe ũtũteithie my brother no teithie my sister nĩgetha recognize the small openings iria ũkũmarehere nĩgetha macitekĩra care ũrĩa Musa atekire care ya airĩtu mahũragwo gĩthima-inĩ no ũgĩkaga kũmũtongoria kinya kĩona kĩhinga gĩkĩhĩa Mwathani take care ya my brother no take care ya my sister maingĩra kamũrango kau kanini ũkũhingũra nĩgetha mũthenya ũmwe makona kĩhinga kĩao gĩkĩhĩa nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku mĩrango ĩrĩa marakwĩhoka nĩ ũkũmahingũrĩra ya wĩra ya biacara ya relationship ya mbeca na ya ciana ciao ya cukuru Mwathani matongorie no tuĩke wa kũmeka wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ tũhoya na twetĩkia amen Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega nĩ ndacokia ngatho nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ Karathi Harũni
my brother wi kirathimo ngai akurathime ni ndiramenya uma hamwe nani riria kugire na interruptions, but I am so grateful ni ndo wa commitment yaku. Take care, Lord Small Openings. Ngai akurathime na gwike wega mutinde thayo na rio giothe mwathikiriria na mwerorera. Ngai amwike wega na mutuge na ciothe ciake no tugi wake tuge cia kuonekana thiini wa miturire yanyu. Ndimwendere ndimuhoyagira ndayo prayer request especially kimeki kia mahoya ni nguhoya. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Thank you.